atongoria a kaunti ya Pokot Ithũĩro gukorwo na mĩario ya wiguano arĩ ũhoro wa ũgitĩri nĩguo kũnyihia ngucanio na gũcokia thayũ nginya mathukuru-inĩ. Gavana wa kaunti ya Pokot Ithũĩro Simon Kachapi nĩ atarĩrĩtie ũrĩa wagi wa ũgitĩri ũmũrakarĩtie na nĩ eranĩire atĩ atongoria a kaunti ĩyo nĩ magũcokia thayũ nĩguo ciana ihote gũcoka mathukuru-inĩ. Ruto, nafikiri hii mambo ya kutokuwa na usalama nafikiri itaisha mwaka huu. Mwaka huu ujao tumeisha. Na nimesema sisi na viongozi lazima Januari ile mashule yote ile kama Jibril Boys pesa pale Sabul Moi na nyingine yote tunasema tufungue. Itua rĩake rĩkĩhĩmbĩrio nĩ mũmbunge wa Sigor Peter Lokachapong ũrĩa ahinyĩrĩirie mĩario ya wiguano gatagatĩ ga kaunti icio. Nĩ tũrenda ũgitĩri na ũcokio mbere ya mwaka ũyũ ũthire nĩguo oigire. Iko tu mambo ya ukosefu wa usalama kidogo hapa kati yetu na majirani Marakwet na ni watu wachache. So tunataka kuunga mkono Mheshimiwa Rais wakati anasema lazima iishe. Tunataka kusema hiyo maneno lazima tumalize kwa pamoja na lazima iishe katika serikali hii. Kila siku. Ya pili tuishi vyema na marafiki na majirani wetu. Kaunti ya Pokot nĩ ihutĩtio mũno harĩ ngucanio cia kĩndũrĩrĩ na ũici wa mahiũ. Atongoria aya magĩtũmĩra njĩra cia kĩrĩu gũcokia thayũ. Tera Mũthingi TV mbĩtagwo Mwende wa Mbere. Nĩ ngatho Mwende wa Mbere nĩ tondũ wa riboti ĩyo na rĩu tũkĩrongoreria riboti ĩngĩ na nĩ atĩ